Ni kukushukuru na ushokeria kukusifu upigana na maadui. Oh yes. Yeah, na maadui wako kila mahali. Yeah. Na Kenya is a very interesting country. Yes. Na ito story twega muno. Muno. Ona ngwicia ni turi he muthoni kanya haha nigetha twe turugano twake. Tona ke ngwicia ndangega twiri tutatu. Because this generation ina maundu maingi mega muno. Ndiyo kana wonaga andu makoragwo na tumaithikiri na tubagi na guku ngongo. Ndio monaga. Na nito meithikiri tuthiaga muno by the way. Muno kare kaguru kaceke. No konaga mundu ucio ni titara noga. Agicochera. We meithikiri ciukite. Aina mereire ogwo. Acha ti acio. Amakoragwo na bagi cia mirigo makuagira andu. Delivery. Betagwa delivery. Kwena meithikiri ukite mikari muno. Maratwarizia. We ni njui ndukorwo na interest ya indo ta icio ithia na maguru meri no anga mundu. Ela mundu ni interest yonene. Anga mundu ukemumania. Gero kegeraria maguru meri interest na. Maithikiri ndaciona ngwicia nuona andu acio ndamona maithikiri by the ono kirora ri mundu ucio ndaracocera ati na hinya munene muno na ni maithikiri irathie ni I think is a ni muthemba wa maithikiri ugiukite and I heard that they are very expensive maithikiri icio kwina nginya cia ngiri ati 200 maithikiri oro icio na ni wakimenya maithikiri ithuĩ tuoĩ ni no etagwo Phoenix yes tene wetigiritwo muno Phoenix tene ukuona na mundu omwe mwanake anake mararuta mawira maya ri akwehanaga story na kakangenia muno arutaga mawira macio macio makuderiva especially maita maingi ukora ni irio makuaga na ringi ni gugitwo ugakirwo twara kinahana twara kina na all over by the way me kundu kuingi muno tondu mona nginya na guku ruiru mena bagi icio na ngire ni nyamu icio taga pizza na indo iria ingi riu akuga atiriri ni arutaga wira handu kawira kau gagicokaga gikatia gagithira riu ni akoretwo akiruta for the last 2 years akoretwo akiruta wira wa ma deliveries here and there and he was posted now to area no ya Kiambu Road riu no ameona area yo na area biashara ngwicia ni koragwo iguru muno area yo tondu gukiri na ma KFC agando kundu kuingi we ugitia kindu na andu acio nio mekaga atia marutaga wira ucio wa kudelivera and they bring okone irio and they bring riu goko ma estate ni taru ogora estate ta thindi guari ndu andu magikara ku ti andu ugikiuga ati Messi ni muno mariganite ni maminduru mariganitie na meguikara haha eguikara ro scheme kuriga thindi ko no taikaraga memburi na no gukiri mafurati we ndigwa by the ni mafurati ni mo maingi na andu acio makomborete kou ri ni andu tungiuga ati ni andu well up tondu nyumba na kuitire raithi they expensive ndigucia kwena 2 bedroom ya thwa ngiri 30 area icio thiru kuona ndikuria njua kamu haya riu ri thikiriria ngwire ati oro riu hindi ngiri no igwe ni arutangite wira kou oro riu hindi ngiri ni ekwirwo atware kindu gitagwo delivery wanyita delivery ero atware delivery na egugikirwo tuindo hau agikirwo nginya pizza tugukwa kana ndo na ni makiragwo kuria megwika atia megutwara no gaicoko akioya namba ya mundu na weka atia wa order na gagikwirira haria ugwika atia ugugitwara agikirwo murigo wake wega aro murigo wake wega na ithe tigo gicaiko agitwarithia kama ithikiri gake na agikinya haria atwaraga agigiwatonya akiwatonya ni getha riu agiki atia kia ure murigo agioka mundurume mwanake ongi aguka kwamukira indo iriku indo icio ni mafurati ni macio no riu anga acio magikaraga etagwo ground floor nio maikaraga aguka kwamukira indo icio ri agicoka hagiuka kana anyita agiuka ki kana ndoi agikuyu arora kana gaka akiona ta koi ati tariki
Tarakamenya. Kairetu o kanini kena kindu miaka 10 oguo. Around 4 years. Aikia ritho akona ni kama anafanya nini? Anakajua. Unaona? Ni tareka atia? Nitarakamenya. Maikambĩrĩria kwamũkĩra indo. Rĩu makiamũkĩra indo rĩ, mũrango-inĩ ningĩ hakĩhingũra mũndũ ũngĩ, nake arauma nja nĩgetha magĩke atĩa makiamũkĩra indo rĩu. Moe indo icio akĩrehe. Rĩu ona mũndũ ainamũraga mũtwe ũguo rĩ, nĩgetha arore ũcio woka mũrango-inĩ nĩgetha akĩamũkĩra indo nũ rĩ, matũngania maitho rĩ, erĩ rĩu magĩkiranĩra. Nĩ mũndũ na mũtumia wake na mwana wao. Mũndũ na kĩ? Na mũtumia wake. Na kĩ? Na mwana wao. Na kĩ? Na mũndũ wa delivery. Na kĩ kĩngĩ? Na indo. Na kĩ kĩngĩ? Kĩndũ kĩngĩ? Maithikiri. We ti maithikiri we. Rĩrĩa rĩtanjira mbũrũ thikũ ici nĩ ũrora matũ. Mũndũ wa mbere wa kũhingũra mũrango nũ? Nĩ mũtumia. Mũthoni mũndũ wa mbere wa kũhingũra mũrango nũ? Ũyũ wokire kwamũkĩra indo. Ũcio wamũkĩrĩte indo rĩ was a man. Yes. That was the first person. Na nĩwe mũthuri wa mũtumia ũrĩa. Tũtiũĩ. Wethikĩrĩria. Mũndũ wa mbere kũhingũra mũrango nĩ mũndũrũme. Na ndakwĩra nĩ mũndũrũme. Ahingũra mũrango. Acoka hoka kana. Kana gaka ũyũ akarora mũndũ wa delivery rĩ, akona takamenya. Manyita. Mathiĩ na mbere kuohora kĩ? Indo mũrigo. Acoka mũrango ningĩ ahingũka. Manyita. Acũthia rĩ, maroka na maitho. Makiranĩra. He mũtumia ũngĩ nake wauma. Kana mũirĩtu. Nĩ auma. Manyita. No maikania maitho no rĩa rĩ, ona matikwaria. Ngoma nĩ mũru mũno. Saitani. Ũroheo mawĩra macio ma delivery tawe. Ingĩragwo nĩ pressure. Ũgĩgua atakinyĩtie mũrigo wa mbere. Araugire atĩrĩrĩ. Kana kahura nyina rĩ. Matiganire ta mĩaka 2 kuma matigana. Nĩ ta mĩaka 2 kuma matigana. Koguo matiganire kana geta mĩaka ta 2 ũguo. Kena 2 years. Yes. Old. Now she's 4. Yes. And the woman has remarried. Yes. Yeah. And the devil made sure that he knows. Akĩmuonia mũndũ na mũingirie. Na mararĩa indo iria ũyũ ararehe. Na we nĩ wa delivery. Arehera maithikiri. Tiwe mwene nduka. Arehagwo na matanga. No rĩu request indo kuma nduka-inĩ. Na ndagũkĩũĩ nũ ũrakĩrehe. Tondũ ũkĩragwo I'll send my delivery guy. Yes. Nĩ kũgũtũmĩra mũndũ wakwa wa delivery reke ngũhe namba yake. Mũndũ ũcio araigire nĩ aratigire wĩra ũcio. No ndĩũtige. Ndigĩtĩkĩra kũhimiriĩtwo ũguo niĩ. Arehete pizza na ngũkũ. Akuĩire mũgana ciana. Mũkana na mwana wake na Karen. Ũrĩa wetĩtie nĩ Karen. We wetĩtie indo icio. Matiganĩire West. Rĩu araikara thĩ ndĩgua. Na mũndũ ũraima nja na Kĩnyatha. Rĩu mũndũ ũraima nja na Kĩnyatha guo gwĩtigĩrwo. Nĩ ka West ndũngĩkiuma nja na Kĩnyatha. Thĩ ndĩgua no nĩ Kĩnyatha na Open. West nĩ ũndũ wa siwage ndũngiuma na Open. Aigire ndaratiranirie wĩra ũcio. Rĩu ndĩrarigwo aratigire wĩra nĩkĩ? Ona ndĩkĩũruta. Aratigire nĩkĩ? He's supposed to be a very weak man. No, he's not being weak. No, he's weak. He's weak. Kũmenyerera ngoro yaku. Kũmenyerera ngoro.
Anoi matiaririe yes ndwe gutikindu mungirana nake guti undu mungirana nake ndungikimugeithia twambirie kumugeithia na nuro no ni murume na niwe woka kugira indo ona korwo ndu menyete biu ni murume kuhingo angikorwo agitirie indo no reume mataoyaine ati ukimuragia ndi kiareka kuu kana ni Wanjiru uria wakwa uyu ni Wanjiru wakwa nenehirie uguo no utige wera mundu ucio ugithi na mwana ucio mukira amukarore maito wega no giciara waku ti gukirana ciara iciaritwo ni arume aria angi no mwira okaugo ucoke ure maithikiri matango thiite na ngari ngekinyirwo gitu omondoro no Saitani nake ni ekwendetwo andu magia mucemanio nake atige wana uyu we naguo nake yes akugereirie miigua-ini acoke ningi riria wathie tari kuhonerera na nduwi nwe kire gituma andu maigue uru piu tariu no korwo kandeo nigetha igue uru ucio rigua ngoro no nginya ikorwo niyo yateire mutumia na matharau maybe yes ndio yateire mutumia ucio na matharau nikio ena ruo runene ugu rwakuga ata hiyo kazi mimi niliacha eho ndio irari my take must have been na giciria hihi maica ni meguthie wega muno na ti ukiuga ati wira ucio araruta ni muru but he felt inferior riu hindi ria kinya ati atuika ati ni akoraya ara serve ex wake na kana gake karia ciarite thakame yake iria toi for 2 years ikoretwo ku na ringiona matiaragia ndui mundu muikaranĩtie nake miaka 2 miaka 3 ona ungiura maitho ndungiaga kumumenya muruke wake ni muiganu umenya ucio ni ng'ania kari muthoni hindi o ndurona kari muthoni hindi o ndurona riu ni mundu mutiaritie for the longest riu now you are the delivery guy urugamite murango-ini urugamite ki murango-ini ukibokora indo kuma kimuhuko-ini kiria woko kuite na ng'ong'o ona Ngai ti mwega ndatitwo ni Njeri wa Uji akorwo eritwo atware curu wa mandacu kuu atwarire ex wake ithe nake aiteire hau murango-ini ona mwetia wa curu wa mandacu ona mwetia wa curu no ria uretirio Ngai ti mwega ati ni amumenyereire uguo era maundu wake we muthuri no they are very painful very painful very wachoka waririkana no korwo rihura maithikirio yaku matanga ucoke town nigetha ukiamba ucoke wabici kana uthie kinya Ndumberi ni kuto ni kuo wikaga atia uikaraga wachoka ririkana waikaraga Kaha West ucio ni your wife she has remarried or moved on with your baby kairetu gaku ukerigite kena miaka 2 nake riu tumitaga ki destiny ni amake sure Nwamenya. No, I revisit. Now, but it's a different scenario. Because the lady is married now to another man. And eating vinono. Iria we orare. Oradari, wana tizore ya gabe. Lugo kete wana kanyam na haduya kadiketo. Grufu. Ogiso sera nekara igareto ariu. Tenera Guinea.